Watho, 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 watho nĩguo tabararĩra ũrĩa maũndũ makoragwo magĩka. Watho nĩguo ũkoragwo ũkiuga ũrĩa maũndũ magũkinyanĩra, na niĩ ngakiuga atĩ nĩ tũingĩre thĩinĩ wa ikereka rĩa kũmenya watho. Mwĩroreri no akĩigua ikereka rĩa kũmenya watho o rĩngĩ thĩinĩ wa wabici ya mũndũ wĩtwo Beatrice. Geithia mwĩroreri wa Kameme TV. Thaa ici nĩ njũĩ makũĩ mũririkanie wĩtagwo atĩa na kũrĩa tũgĩkoragwo. Mũrĩega erori a Kameme TV, marĩtwa makwa rĩngĩ nĩ Beatrice Njoki wa Kĩhagĩ, ndĩ wakiri na ndutaga wĩra wa mĩgũnda na mabengi na mawĩra maingĩ ta macio. Nĩ wega kũnyitanĩra na inyuĩ o rĩngĩ tũkoranie tũmenye harĩa ũrĩa tũbatiĩ gũikara kĩwatho. Na tukĩrora kũmenya watho kiumia kĩhĩtũku, tukĩrora mũndũ ũrathiĩ kũgũra mũgũnda, aria na wakiri, mathiĩ manyitĩra mbeca, tũgokorwo citikinyanĩire acokerio. Mwendia mwena-inĩ wake tũtiakorirwo tukĩrora mũyũ nĩwe mwene mũgũnda, nĩ arabatara mbeca, kana nĩ njĩra ya naihenya, kana aranyita nĩgetha eke maũndũ make, nĩ kwendia arendia. Ũyũ nake kuma mwena wake kũhanaga atĩa? Mwendia wa mũgũnda nake rĩrĩa ena mũgũnda wake, mũgũri nĩwe ũkaga akamuona, kana nĩ ethaga mũndũ akamwĩra nyenderia mũgũnda ũyũ, ndĩrenda kwendia. Rĩrĩa ona mũgũri, athiaga kwa wakiri, nĩ gũkorwo we ndĩrakĩbatara gwĩka search tondũ mũgũnda nĩ wake. Akera wakiri, ũyũ nĩwe mũndũ ũrĩa ũragũra, tũiguanĩire ũũ, marĩtwa make nĩ maya, ndĩramwenderia mbeca ici, abatiĩ kũrĩha thutha wa thikũ ici. Wakiri wake akandĩka agreement, nĩwe wandĩkaga agreement, akandĩka kũringana na ũrĩa maiguanĩire. Agacoka agagĩtũmĩra mũgũri kana wakiri wa mũgũri, tondũ maita maingĩ rĩmwe mũgũri ndakoragwo augĩte wakiri wake nũ, ũguo no ũmĩtũmĩre mũgũri kana ũmwĩre agreement nĩ twandĩkĩte, onanie harĩa egũthiĩ, onanie kũrĩa egũthiĩ. Wakiri nake wa mũgũri agakĩmĩrora yagĩrĩra, agagĩcokeria wakiri wa mwendia, tondũ mwendia nĩwe ũthondekaga agreement, akami print, magoka makamĩcaina, macaina nake mbere ya acainĩte handũ hake no nginya agĩe na evidence ya kuoneka atĩ nĩ arĩhĩtwo. Angĩkorwo marĩkanĩire arĩhe 10%, no nginya acokerio agreement ĩcainĩtwo nĩ mũgũri na 10%. Ndagagĩtĩkĩre gũcaina amĩneane na gũtikĩrĩ kĩndũ arĩhĩtwo. Harĩkia hau, kũringana na ũrĩa maiguanĩire, nĩ wĩra wa mwendia gwetha document iria cigakũhũthĩka gũcenjia mũgũnda ũyũ kuma kũrĩ we kũrĩ ũyũ ũngĩ. Harĩ document ta title, no nginya title akorwo nayo, na title ĩkorwo nĩ yake, ĩĩ. Nĩ gũkorwo ndangĩkorwo akĩendia kĩndũ atarĩ. Akorwo akĩmenya biũ biũ title nĩ yake na ndĩrĩ na gathĩna o gothe. Angĩkorwo nĩ oete rũni bengi nayo, no nginya ere mũgũri title yakwa ĩna rũni, na arie na bengi yake, nĩ gũkorwo no wendie mũgũnda na wĩna rũni. Hĩndĩ ĩyo kũngĩkĩka atĩ ngũre mũgũnda rĩrĩa wĩna rũni, nĩ kuga kũrĩa nĩ ũnyitĩtwo rĩ, nĩ kuga ndagũra nginya rũni rũu kana? Aca, gũthiaga atĩrĩrĩ, agũthiĩ kũrĩ bengi yake amere nĩ nyonete mũgũri, mũgũnda ũyũ ndĩrenda kwendia mirioni 10, rũni rwanyu bengi rĩ nĩ mirioni tuge 5. Makandĩkanĩra wakiri wake wa mwendia akandĩkĩra wakiri wa mũgũri akamwĩra mũgũnda ũyũ tũrendia nĩ ma wĩna rũni bengi fulani. Nayo bengi ĩkauga atĩrĩ, ithuĩ nĩ tũkũmũnengera title, no tũkũmũnengera title hena ũigĩrĩrĩki umĩte kũrĩ wakiri wa mwendia atĩ mbeca iria ũbataire kũrĩha cia mbere ũkamba kũrĩkia rũni rũrũ rwitũ, nĩgetha nayo bengi ĩneane irũa rĩa kuga nĩ yarĩkania, nĩ rwĩtagwo discharge, na ĩneane title. Nake wakiri wa mũgũri hau nĩho andĩkaga irũa twĩtaga professional undertaking, kuga niĩ ta wakiri rĩ ndĩreyoha atĩ mbeca iria cikarĩhwo nĩ ngamba kũrĩha rũni rwa bengi, na ndaga kũrĩha bengi nĩ niĩ ĩkoria, nĩ niĩ ndĩ mũndũ kĩũmbe, nĩ niĩ ĩkoria. Koguo na wĩra wa wakiri nĩ ũrĩ mĩrigo. Nĩ ũrĩ mĩrigo, tondũ no nginya weyoha ũguo, nĩ kuga atĩ mangĩkaga kũrĩhana, tondũ no makege kũrĩhana, we ta wakiri nĩwe ũkamenya kũrĩa ũkaruta mbeca icio. Ũguo wakiri andĩkaga irũa rĩu ndeta professional undertaking o hĩndĩ ĩrĩa ena ũma atĩ kũrĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere, na nĩma transaction ĩno mareka nĩ kĩndũ halali, ti kĩndũ atĩ kĩna ungumania. Nĩ kũrĩ mĩgũnda ya gũtiganĩrwo, na mĩgũnda ĩno kaingĩ tũkoraga aciari mehera ndĩkoragwo ĩthamĩtio ĩkarehwo na marĩtwa ma ciana. Rĩrĩa ciana ciatigĩrwo mũgũnda na ciatua itua rĩa kwendia, cigũkorwo cigĩkinya makinya marĩkũ nĩgetha onao makĩhote gũkorwo magĩkinyanĩria wendi wao wa kwendia mũgũnda ũyũ? Mĩgũnda ĩyo ĩtagwo mĩgũnda ya succession. Succession nĩ kuga mũndũ wandĩkĩtwo title ĩyo ndarĩ ho, nĩ akuĩte, na watho ugaga atĩ mũgũnda wa mũndũ ũtarĩ ho ndũngĩũhutia ũtambĩte kũrĩkania na ũhoro wa succession. Gũthiagwo igoti-inĩ. Mũkerana mũgũnda ũyũ nĩ ndatigĩirwo, mũkaiguanĩra ta ciana, twatigĩirwo ĩka 10, ũyũ aroya ici, ũyũ aroya indo ici, mwagayana ũguo, mũgathiĩ kĩndũ gĩtagwo grant. Igoti rĩkauga nĩ twetĩkanĩria na ũgai wanyu wa indo, na nĩma ũguo nĩguo cibataire. Na tondũ mũndũ ũrĩa wabatiĩ kũmũhe mũgũnda ũyũ ndarĩ ho rĩ, mageka document ciĩtagwo transmission. Mũgũnda ũkacainwo, ũkauma kũrĩ mũndũ ũyũ ũkuĩte, ũkaheo ta mũndũ kĩũmbe. Rĩu akorwo we wĩ mũgũri, ũngĩgũra mũgũnda ũcio angĩkorwo grant ĩyo nĩ ĩheanĩtwo, na mũgũnda ũcio ũgacenjio kuma mũndũ ũrĩa wakuĩte ũkaheo mũndũ kĩũmbe. No angĩkorwo mũndũ process ĩyo ndĩrĩ yekwo, mũgũnda ũcio ndũbatiĩ kũgũra. Nĩ gũkorwo tũtiũĩ watho wa andũ arĩa makuĩte nĩ atĩ no ũkorwo harĩ mũndũ ũtagaĩirwo igai rĩake na nĩ aikĩtie cira igoti-inĩ kuga igai rĩakwa ndiaheirwo kana niĩ nĩ ndaheirwo kanini kana hena ngucanio ĩrĩ ho. Ũguo ũtaiguanĩirwo ndũngĩũgũra. Na gũkorwo ũkĩgũra mũgũnda ta ũcio nĩ kwĩikia thĩna-inĩ tondũ ndũĩ maumĩrĩra ma igoti magakorwo mahana. Nĩ ma wahota gũkorwo nĩ Wahota gũkorwo nĩ mbeca wate. Nĩ kũrĩ mathogora maingĩ makoragwo me thĩinĩ wa thũgũrĩ ici ciothe, mĩena ya mũgũri na mwena ya mwendia. Mwena-inĩ wa mwendia o tiga thogora wa wakiri wake na gũtiga maratathi mothe nĩ makinyanĩru. Thĩinĩ wa thũgũrĩ ĩno nĩ harĩ thogora ũngĩ mwendia akuaga, ngĩenda kũhutĩria na njĩra njega, ta thogora wa gũcenjania na maratathi maya makĩria, matigiti wa gũthiĩ wabici ici. Mwendia nĩ akoragwo akĩhutia thogora ũcio? Mwendia nĩ arĩ irĩhi rĩngĩ arĩhaga rĩtagwo igoti, rĩtagwo stamp duty. Igoti rĩrĩ rĩringanaga na kũrĩa mũgũnda ũrĩ. Mũgũnda ũngĩkorwo ũrĩ within municipality, tuge rĩu ta mĩgũnda ĩno ĩrĩ tuge ta Thika, Nairobi, ũrĩhaga 4% ya mũgũnda, ya mbeca iria ũragũra. No ũtwaraga maratathi maku ũkauga niĩ ndĩragũra mũgũnda ũyũ mirioni 10, no nginya ũũtware kũrĩa kwa mĩgũnda, valuer wa thirikari ahĩtũkĩre maratathi macio, auge mũgũnda ũyũ nĩ ma, no ume mbeca icio, kana uge mwandĩkanire tũbeca tũnini ũbatiĩ kuma mirioni 20. Ũguo mbeca iria akuga nĩguo ũbatiĩ kũgũrwo, icio nĩcio ũkũrĩha 4%. Ĩyo nayo ĩtagwo stamp duty, na nĩ indo, nĩ maita maingĩ mũgũri rĩmwe nĩ akoragwo ataramenya rĩu no irĩhi rĩake. Ningĩ no nginya arĩhe registration ya gũcenjia mũgũnda ũyũ kuma kũrĩ we gũcokia kwa. Ũcio nĩ thogora wa mũgũri. Nĩ thogora wa mũgũri. Na arĩhe wakiri wake. Korwo stamp, nĩ ngwenda gũtukania maũndũ maingĩ. Hĩndĩ ĩno ndĩroka kũgũra mũgũnda ũyũ, mwendia nĩ egũkorwo arĩhĩte magoti make nginyagia hĩndĩ ĩyo tũrathogora. Nĩma, tondũ harĩa njugire ha mwendia wĩra wake rĩ, reke njokere hau njuge kahora. Mũgũri wĩra wake okaga na mbeca, niĩ nĩ ndĩragũra mũgũra. Nake mwendia rĩ, no nginya oke na document iria cigateithia gũcenjia mĩgũnda. Nĩ arĩhaga igoti ta rĩa rates, nĩcio cia mũthubarĩ tuge ta Nairobi, arĩhe county government ya Nairobi, arĩhe land rent cirĩhagwo kwa mĩgũnda, ethe consent ya gũcenjia mũgũnda ũcio kuma kũrĩ we kũrĩ mũndũ ũyũ ũngĩ. Ũcio nĩ wĩra wa mwendia kũhakikisha atĩ ihinda rĩrĩa marathiĩ kwendanĩria mĩgũnda maũndũ maya mothe nĩ marĩkĩte. Ningĩ no nginya angĩkorwo mũgũnda ũyũ nĩ mwake, no nginya arĩhe thitima, arĩhe maĩ, maũndũ marĩa mothe meho no nginya arĩhe. Ihinda rĩrĩa rĩa gũcenjania mũgũnda rĩu rĩa kuga nĩ twendanĩria, akorwo nĩ bill ya thitima ndĩbatiĩ gũkorwo ĩrĩ ho, akorwo nĩ magoti macio ma kanjũ mabatiĩ gũkorwo marĩhĩtwo nĩ mwendia. Rĩu we mũgũri kuma harĩa wagũra, rĩu ũcio nĩ ũigĩrĩrĩki waku. Mĩgũnda ĩno ya succession, mũndũ no athiĩ thĩinĩ wa bengi na woe ngombo nayo? Ndũngĩoya nayo tondũ ti mũgũnda wĩna mũndũ ũrĩa mwene ndarĩ ho. Na tondũ gũtirĩ mũndũ ũramenya, bengi ndĩngĩmenya. Bengi ĩheanaga rũni ona title ĩtarĩ na ũcuke. Title ĩramenyeka nĩ ya Njũgũna, nĩ ya Njũgũna ĩho. No rĩu toĩ wa andũ aya matiganĩire, ndũngĩmenya ĩkarigia nao. Ũguo ĩyo ti title ũngiuga nĩ ya mũndũ kĩũmbe. Ningĩ document ĩyo ĩgathondekwo nĩ bengi, no nginya ĩcainwo nĩ mũndũ kĩũmbe. Angĩkorwo ndakĩrĩ ho rĩ, rĩu nĩ kuonania hatirĩ mũndũ wa kũmĩcaina. Mwendia wa mũgũnda akorwo akĩendia mũgũnda augĩte nĩ 50 by 100, augĩte nĩ ĩka ĩmwe. Mũgũri etĩkĩre kũgũra na tũgerere mũtaratara wothe. Kĩũria kĩa mbere, hena kanya kana mweke thutha-inĩ ndahota gũthiĩ gũthima mũgũnda ngore nĩ ũranyiha na makinya merĩ, na angĩkorwo nĩ kũrĩ kanya kau rĩ, cira ũcio tũcokaga tũgocira atĩa na nĩtwarĩkirie thũgũrĩ? Hau niho njugire atĩrĩ, mbere ya ũrĩhĩte deposit yaku rĩ, ũbataire ũthiĩ wone mũgũnda, mũgũnda ũyũ nderwo nĩ ĩka ĩmwe. Nĩ ũigĩrĩrĩki waku ta mũgũri ũrore atĩrĩrĩ, mũgũnda ũyũ nderwo nĩ ĩka ĩmwe, nĩ ĩka ĩmwe. No wone tarĩ cost ũgũkorwo ũgĩthiĩra ya gwetha survey, no nĩ ũndũ wa bata mũno, tondũ no ũkorwo nginya arakwĩra nĩ ĩka igĩrĩ na nĩ nuthu. No ũthiĩ ũkore akwĩrĩte mũgũnda nĩ mwega na wĩna marima. Ũguo harĩa mbere ya ũrĩhĩte deposit, hau niho ũbatiĩ gũkorwo ũkĩrora mũgũnda waku kana nĩ gĩthimi kĩrĩa kĩagĩrĩire. Nĩgetha akorwo ti gĩthimi kĩrĩa kĩagĩrĩire rĩ, Either mwaranĩrie anyihie mbeca kana ũtigane naguo. Na njĩra ya kũrĩkĩrĩria no nyende ũkorwo ũkĩrora mwĩroreri ũmwĩre kana ũkorwo ũkĩmatara makĩria marĩ erĩ mũgũri na mwendia, tũrore mehia maingagĩra ha thĩinĩ wa thũgũrĩ ici nĩgetha mũndũ ũngĩ ndakanite maithori kumana na thũgũrĩ ya tĩri. Mehia marĩa maingagĩra nĩ atĩ mbere nĩ gũkorwo mahũthĩtie ũhoro wa kũbatara gũkorwo hena wakiri. Nĩ gũkorwo wakiri ũyũ kũngĩkorwo nĩ augĩte nĩ eka search na mũgũnda ũcoke ũkorwo wĩna thĩna, wakiri ũcio nĩwe mũbataire gũtwara igoti-inĩ mũmwĩre waugire mũgũnda nĩ mwega. Ũndũ wa kerĩ nĩ atĩ ũhoro ũcio wa gũcenjania mbeca mũkauga niĩ nĩ mũrata wa ũyũ, nĩ twarĩhanĩte, mũtiandĩkanĩire kĩndũ, watho ugaga wega mũkĩendanĩria mũgũnda no nginya mũkorwo mwandĩkĩte. Angĩkorwo mũtiandĩkanĩire ona mwakinya gũtwarana igoti-inĩ nĩ ũkarehe thĩna. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ũrĩho nĩ atĩ ũhoro wa kũrĩhana mbeca mũkarĩhana mũtambĩte kũhĩtũkĩra kũrora kana mũgũnda nĩ mwega, ũcio no ũrehaga thĩna. Ningĩ ũndũ ũrĩa ũngĩ ũrehaga ngucanio nĩ harĩa mũgũri nĩaugire nĩakũgũra, agakinya handũ akaremwo nĩ kũrĩha. Aremwo nĩ kũrĩha ta mwendia no nginya amwĩtie gacunjĩ ga 10 ka mbeca iria agũraga. Ĩyo no ĩrehaga ngucanio nĩ gũkorwo mwendia nĩagĩgwetereire thikũ nyingĩ nawe gũtirĩ kĩndũ ũramũne. Hakinya hau no nginya ũkorwo ũgĩte mbeca ciaku. Kwoguo nĩ ngwĩra mwendia na mũgũri, mũndũ akinya hau hakũgũranĩra, mũikare thĩ wambe ũrore kana niĩ ndĩna mbeca, niĩ document ciĩho. Mwarĩkanĩra ũguo na mũthiĩ kwa wakiri, nĩ mũkũhota gũteithĩrĩrio nĩgetha mwĩke transaction ĩyo wega hatarĩ na ngucanio. Na njĩra nguhĩ mũno, nĩ kũrĩ ũtiganu wa cash buy na financed? Nĩ harĩ ũtiganu, nĩ gũkorwo hĩndĩ ĩrĩa mũra finance nĩ bengi, mwandĩkanagĩra marũa mũkera bengi, ũkera mwendia ndĩrarĩha gĩcunjĩ gĩkĩ, gĩkĩ kĩngĩ ngũheo nĩ bengi. Gĩcunjĩ rĩu kĩa bengi, hĩndĩ ĩrĩa bengi arĩ yo ĩraruta, process ĩyo nĩ ĩkoragwo ĩrĩ na ngũrani hanini, nĩ gũkorwo wakiri wa mũgũri andĩkagĩra wakiri wa bengi akamwĩra nĩ ithuĩ tũreka transaction ĩno na tũtirĩ na mbeca, bengi yanyu nĩyo ĩratũhe. Kwoguo wakiri wa mũgũri nĩwe wandĩkagĩra bengi irũa rĩa ngugĩte rĩtagwo professional undertaking, akamera reke tũnengerwo document ici, twanengerwo twĩke registration na inyuĩ ta bengi nĩ mũkarĩha mwendia mbeca ciao. Ũguo ta rĩu no mwĩrwo bengi no yuge ithuĩ ta bengi wakiri witũ nĩ akwandĩka marũa macio ma professional undertaking nĩ tũkarĩha. No harĩ andũ angĩ maugaga no nginya bengi yandĩke onayo yuge ithuĩ ta bengi nĩ tũkamũrĩha mbeca cianyu angĩkorwo document ici nĩ cikakorwo cia register, cikorwo hena document ya loan harĩ mũgũri na bengi na document ĩngĩ ya transfer harĩ mwendia na mũgũri. Document icio ciothe ciarĩkia kũ register, hau nĩho rĩu bengi nayo ĩrĩhaga na nĩ makoragwo mahetwo thikũ cia kũrĩha, no merwo marĩhe thikũ 14 kuma harĩa marĩhanĩra. Ũguo ĩyo nĩyo ĩkoragwo ĩrĩ na ngũrani hanini. Yes. Mwĩroreri wa Kameme TV, ũgĩ nĩ ũmenyo mũciĩ no wa Kameme. Kaingĩ na kaingĩ twanoria nĩ kĩheo kĩrĩkũ tũngĩhe arĩa twendete, makĩria rĩrĩa ũrenda kũhe mũndũ kĩheo no mũhuko waku nĩ ũraregana nawe. Ũmũthĩ tũgũthoma ũrĩa tũngĩthondeka kĩheo kĩa mahũa kĩrĩa tũgũthondekera o gwitũ nyũmba. Ũgũbatara mahũa, glue, carton, kahiũ, benjũ, thibonji ĩngĩnyitĩrĩra mahũa na ndemwa ya mũndũ ũrĩa wendete. Mũtaratara wa gũthondeka mahũa maya: oya ndemwa yaku wĩigĩrĩre kotoni-inĩ, ũmĩcorere wega nginya ĩiganĩre. Tinangia tũcunjĩ tũnini tũnini twa kotoni yaku tũrĩa tũkũrũgamĩrĩra ndemwa yaku. Warĩkia, rũgamia tũcunjĩ tũu tũnini na glue nginya tũthondeke irima na ndemwa yaku ĩka na kĩrĩa tũgĩtaga 3D. Oya thibũnji yaku ũtinĩrĩrie na mũigana wa ndemwa yaku, ũcoke ũmĩhatĩre thĩinĩ wa marima marĩa tũgũthondekete kana marĩa tũgĩtire 3D. Warĩkia ũguo, thecerera mahũa maku thĩinĩ wa thibũnji ĩyo. Kaboom! Mahũa maitũ nĩmo maya. Rĩu no ũnengere mũndũ ũrĩa wendete ona kana no ũige handũ harĩa ũrĩrĩonaga rĩgakenia ngoro yaku. Mwiroreri iruga rĩa ng'ũndũ na wĩikaro kana maũndũ mothe marĩa me thĩinĩ wa kĩondo gĩkĩ matariĩ ta njĩra ĩyo kuma kũrĩ kũmenya riboti ya mwanya ningĩ kũingĩra kũrĩ wabici ya Georgine andũ metũgakorwo tukiuga nĩ Georgian macio mothe nĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ningĩ ona ikereka rĩa kũmenya watho nĩ Njũgũna wa Ng'ang'a akiuga maũndũ nĩ design hiyo hiyo maũndũ nĩ mega gĩthemba kĩu tũcemanie kiumia gĩũkĩte thĩinĩ wa tabarĩra o ĩno ya ng'ũndũ na ikaro na nĩ Njũgũna wa Ng'ang'a tũkorwo tũkĩaria mangĩ maingĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno. Ngai akũgitĩre.